utawira na maone kile mararihwo. So mimi siku ya leo nimefurahi sana kuja kupatana na watu hapa Gathiroine, venye mheshimiwa amesema niye shosho itu ule kule nyumite ni haria hao aje ni kule Gathiroine ngagithomera hake fisho ijeji kire-ini no ngikire Nairobi twathoma na njamba ĩno ĩgwĩtwo Sami ũyũ arĩ my classmate na mlichagua na wengi wameenda wameka interest zao kudanganywa na mambo mingi. Wamesema sisi tunasema the president of Kenya walikuwa na mkataba, they had an agreement with the deputy president etiguo na atuhe gitio. We are demanding gutire kuhatura hoya ni mwamuikirie kura nyingi muke muthura and we demand respect. Si ni kweli? Acha kusumbua Rigiji, wafanye kazi miaka 5 ikisha kama hata mtaka amwambie. Si ni kweli? Nema nina mutikaigirie heo no etiguo ithuĩ twĩ mau tutikaigirie heo etiguo sawa. Mimi nashukuru sana na tuendelee kuombea deputy president wetu Rigiji na tondu Ngai niwe Ngai na Ngai niwe ndoire etiguo gutire kundu Rigiji aguthie ndakwenyenyo ni mundu, si ndio? Okay, Ngai wa murathime na mweke wega. Asanteni sana. Najua huyo kijana kuongea hii lugha inamshida kidogo. Ukimwambia agurumishe Kiswahili anaenanga sawa. But I'm very happy to have young members of parliament who can stand with confidence bila kuuziwa uoga. Si mnaona huyo kijana ako sawa? Mwago ako sawa? Aendelee asiendelee? Basi wacha tumwalike mama Simba kutoka kule Maragwa, anaitwa Mheshimiwa Wamaua. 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 Thank you so much. Kwa kunipea nafasi kupitia kwa the Deputy President His Excellency Rigathi Gachagua, wajumbe wale wote ambao tumekuja nao pamoja na wale wa county ambao mumeshikilia maneno ya agriculture vizuri sana, na kamati ambao imeongozwa na Murege. Hata nyinyi mumeona Gen Z wanaweza. Asanteni sana watu wa Komuthai. Murega. Ngai ni mwega. Ngai no nyume Murang'a Maragwa. Ucoke ureke kungeithia we. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Thank you so much. Hindi aturaiga Ngai ni mwega ri tutiragocithia ritwa riake. Nataka kusema Your Excellency, thank you so much kwa kuitwa na ukaitika na ukakuja kusimama na soja mmoja ambaye alikuwa mbele yetu kusimama kidete na kusema ni nini inaendelea. Akakuita na ukaitikia kuja. Mama Linda Muraigana ni urono uria kirite kinene kimoigana na keigana thauti yake. Huyu mama ako sawa. Huyu mama ako sawa. Na ndio naona nyinyi mutirio uguo. Niko muona mwamuonira mwamuthure women rep. Mukaona huyu anaweza. Wachana na kiti ya women rep. Kiti ni ya MP. Ile kazi amemufanyia hii Githunguri constituency imeshida ile alikuwa anafanya pale akiwa women rep, na pesa kidogo ambaye haikuwa inaonekana imeenda wapi. Na nataka kuambia Gathoni wa Mushomba, kanyagia hapo. Kama sisi ni kuja tunakuja kukujoin, kweli unaweza piga reverse. Sini aende akiendanga ashikirie Githunguri naone kazi imerainika.
kahoa. The moment ciaheanirwo kwĩ His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua, nĩ wa mũcoba. Nĩ wa mũcoba. Na agĩtuĩta mũcemanio wa mbere sisi zote ambao tumetoka area. Na akatuambia kama kahawa sasa mtu wetu, kabla aende angalie kwingineko, wacheni watu wetu wamesaidika. Maundu mothe meragwo mambere tondu ngiaga kuiguo mucii ona ngithi kuria kungi ao watu nimekuria kari gani. Ona Bible githĩ toguo yugaga. Na tukashikana na kahawa. Kwa agikorwo hari kindu nie nyonaga githakame-ini ya gatho hindi yo githei kimurerwa 1986 ndio nilikuwa naingia form 1. Ni ya kucheji tu management, kuweka watu wazuri. Amekoreo yariho na si huku tu Githunguri, hata kwetu hiyo mikora imekuwa. Aliagi makorofia kama kwetu avocados ni mingi. Gana ni urona andu ega magi trust o matironeka mugite no mwe no arekererio ini moito na unalea kufanya. Wana Kenya wanaona, wako na macho na wako na masikio. Wachana na makelele hiyo ingine inaletwa na watu ambao wananunuliwa na pesa kidogo. Ate ndaiwa maragorwo atake. Ate maragorwo atake. Tajira atiriri. Mujumbe akigorwo ta mandathi arakorwo atigite Wanjikuha. Arakorwo atigite Wanjikuha. Asi watu hata tunatakiwa kutumwa nyumbani asubuhi na mapema. Kama ni jenzi tutaweka na wafanye kazi kama mumefanya tuweke. Lakini watu wa kuleta tubo zao na wako na mishahara, wanatuonyesha nini? Kwenu huyu Kimani Ichung'wa tunamjua ni mtu wa fujo. Analeta Maligu anasema ati mimi ndiye nilipiga Kenyatta nikaingia kuchapa. Na tushukuru MCA wenu tondu ni aigiretie ndeto agure MCA ya Mahure wa Matangi. Wakakataa MCA wenu, wapigie ni makofi, wako sawa. Tondu ni kuonania mwathurire MCA egamena kiongo kiraruta wira wega. Monire no ne jamba ya wira ona konderekanua kaingi. Sasa mtu anafikiria kuwa leader wa majority ni nini kama hutuongozi na utuonyeshe ile inafaa. Si tulikuja tukamwambia maneno ni bottom na tukasema nyinyi nyote tutamtoa pale chini tumlete. Kumleta hapa juu ni ile kazi inafanywa na Gathoni wa Muchoma, na shida yote akipata anaenda kwa ligi G.
Kwa sababu kama mmetoka 13 shillings na saa hii mko kwa 84 shillings, wengine wameenda 87 mpaka wengine tunasikia 90. Kithio ti bei njega. Ucio ni mundu urakuruta hari athi agikurehaga iguru. Lakini sio makelele ya kufukuza na kupiga wale wengine. Sasa matusi tutaweka kwa sufuria tupike tukule. Huyu ni kama akona kashida. Na sijui tutatuma nani. Katiguo. Turenda kuuga atiriri. Tufanye siasa ya maendeleo. Siasa ambayo inasaidia watu wetu. Hamuku tuchagua miaka 5 tukamwambia mambo mingi. Alafu miaka 5 ikiisha ile mtakuwa mnasema ilikuwa serikali ya siasa, serikali ya vita. I want to call my president. Kwa sababu sina president mwingine. Niko na moja tu mwenye tulichagua kwa kura moja wakiwa na naibu yake Rigathi Gachagua. His Excellency William Samoei Ruto. Namwambia tu ni vizuri asikize ground. Asikize ground akianzia na ya Mlima Kenya, aende Coast asikize, aende Western asikize, aende Northeastern na aende kwingineko. Kwa sababu sisi sote tulimchagua. Naambie hawa ambao wako na makelele wawache. Hakuna pahali tulimwambia kwa manifesto na kwa plan tutakuwa tunaleta makelele. Ndenda kuuria atiriri, wegore hagwo na oru. Wegore hagwo na oru. Ithe ndore hagwo na wega. He andu muthuri uyu amuhengecire. He andu muthuri uyu amuhengecire. Ithe njamba no ndiatwari au na inywe moigatinie. Na gutire hindi agite kuona agikorwa aratura kazi barere ahoretwo agirio nyumba ethikeire agithikiriria mahunjio na mahoya maspa. Lakini yeye anajua alichaguliwa na wana Kenya. Na ambia kazi na ni kazi na ni kazi. Demwiri uria mareka. Heka mweturekerire karia karoneka ta kaihurite ginya 219 ati nigetha no tuko ni aria mahoyaga mehianano na ni aria maria ngoma. Na nilikwambia siku ingine ukiona umezingirwa na wamama ujue bado maneno iko sawa. Katiguo. Katiguo. Agikorwa Raila Amolo Odinga, wacha nimalizie na haka. Tokiaga kwaria guko. Kama Raila Amolo Odinga na mnajua ile yote ametupitisha ethe-ini wa thirikari. Na ndi mbere ya Ngai haha ni njugu gutire mundu utari ahoera Raila tukire tukore ndariho. Gutire ona Mokorino we haha. Ona Mokorino we haha na hoya.
Na sasa Raila Amolo Odinga ako ndani ya serikali. Amegawiwa. Uhuru ni kugaithania pahali tuko na Petro na andũ ciothe. Hapo tuko na Opiyo Wandayi, another ODM. Joana Toruma ndarĩ kĩndũ atarĩ atwĩta kũrĩa Coast. Ata yako ndani ya serikali. Oparanya ako ndani ya serikali. Na mahitia marĩkũ Uhuru ekĩte? Ni marĩkũ ekĩte? Na angĩkorwo ekĩte nĩ kũingĩria Raila rĩ. Si basi wengine wamefanya zaidi. Rigathi Gachagua awachanwe na yeye. Alichaguliwa na wananchi, agojewe miaka 5 afanye kazi yake, turudi kwenu mseme mara ekerithia signature na amwe kinya ground matire makinya kuma hende ya emergency. Shame on them. Asante. Wa Maua, jana watu wangu hawa wako Muthaiga usiku walikuwa wananipigia simu wananiuliza, "Mathe umesign?" Nikawaambia mimi nikiwa hapa Kewairia primary nilikuwa na tabia baya sana ya kukula pencil. Anakula pencil. Sasa mimi sina kalamu ya kusaini, nilikula. Siwezi saini hiyo kitu. Wewe usaine? Uinokie mwana wanyu. Mimi hiyo kitu siwezi saini. Ondari aginya maratathi. Gweci ana cie mutugo moru na ndimwe wao. Wa kuria maratathi twikirathi na benjo. Na mwana wothe wari ya benjo ri ni mukinya atakoragwo na tiku. Na ni mwana mugi, one hau agweta hau. Mwana mugi. Very well. Your Excellency, hawa watu wanakupenda sana. Sana sana sana. Na Your Excellency, wacha nikuambie. Unajua kuna watu hatuelewi, hawaelewi sisi vile wanatuonanga hivi tunakaa kuzubaa zubaa. Wanafikiriaga hatuna akili. Hao watu wako na akili hawa. Ithe tuthomagira meke. Tuthomagira meke. Ona kungiaga gutangatho tumeme-ini. Munene, watu wanasoma ikiwa kwa bahasha na wananyamaza, wanagojea. Leo the last time I was here, tulikuwa na governor wa Matango na kufanya hiyo miradi yote. Na hiyo siku ndio nilisema tuna mjumbe wetu mmoja wa kule Kikuyu ambaye anahadaa governor wa Matagi, anahadaa Gathoni wa Mushomba, anahadaa kila mtu ambaye anaonekana anatetea Wanjiku. Na nikampatiza jina hapa. Mnakumbuka? Gani? Hapa Your Excellency. Na makasiriko sababu that time ilikuwa juu sana. Governor alikuwa amewekwa baridi mpaka alikuwa karibu apotee. Korumado akimetaga maodo akimefangagira maodo. Sasa walikuwa wanamepanga coffee bill yako Your Excellency ile tulianza kule Meru.
ulikuwa umetueta na watu, na ninaona hapa, naona huyu mzee anaitwa Bwana Githinji. Bwana Githinji, hebu simama. He's a stakeholder, very serious stakeholder in the coffee industry. Tukapanga bill ambayo inaitwa Coffee Bill 20. Kope hapa kwa gari, nimeisoma kama Bible. Tukaweka maneno ya kuzuia pesa yenu isiibiwe tena kama ile iliibiwa hapa 19 million. Tukatoa nguvu ya kuboro pesa kwa watu wachache on behalf of the many. Tukatoa maneno ya kuhakikisha na nimeona iko na hitilafu 5. Na hizo hitilafu 5, Your Excellency, I can now inform you as my, na iko kwa clerk. Tayari nimeweka amendment. Na ile amendment naweka ya kwanza, hata kama tunashikiliwa na county government hawezi kuwa anatutoa ushuru tukienda kuomba license ya kupulp kahawa kama pahali tulikuwa Gathiroini. For you to pulp kahawa Gathiroini ama Kerura ama kule Kagwanja ama hapa tuko lewa a certain percentage which is about 1% tunalipa county government. That is double taxation. Na hiyo nimekataa. Mumenipatia ruhusa nikatae? Niko na ruhusa ya participation. Ya pili, hatuwezi kuwa tunatengeneza coffee bill ambayo itakuwa inawasaidia nyinyi wakulima, lakini shughuli ya kuuza kahawa yenu direct sales, kama umepata mzungu London unataka kuuza kahawa yenu, kama sasa vile Your Excellency umeona tumejipanga pale, tuko na kahawa yetu tunataka kuita Komodhai Coffee. Tukipata direct buyer, haiwezekani kuwa sisi wakulima hapa Geshagi hapa village tunapelekwa safari ndefu kuingia kwa maofisi 7 offices for you to be allowed to export your coffee. Mimi nataka kukata hizo processes, niache processes 2 peke yake. Kahawa nega ito tuhero that wedie. Halo? Hizo mipangilio ingine yote hatutaki. Kwa hivyo mimi nimepropose hivi kwa ofisi ambayo tuna introduce ya Coffee Board of Kenya ambayo tunarudisha katika hiyo bill ya 2023 yenye nataka
Senate mnapelekea Kimani Ichung'wa ndio aipelekee wabunge. Sisi baada ya kupitisha Kimani ama sio wetu huyo kijana. Ona ni ule wa moto kieta kwa Ichung'wa. Ojiona tisugwa. Sisi tunamwambia akome. Na singetaka kuongea sana. Sababu wale ambao wanaguza mlima hata Biblia imekataa. Mwajua hivyo? Muthoma kĩrĩkanĩro. Ibuku rĩa thama rĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Na Gĩthweri. Kutoka. Sasa ni Biblia. Nasoma na lugha ya Kiswahili. Hiyo Exodus. Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala musiguze mguu wake. Hii ni Biblia nasoma. Nirudie. Wale ambao hawajasikia hata Biblia imekataa. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12 unasema hivi. Nawe utawapa watu amri. Nani ameambiwa? Rigiji. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala musiguse mguu wake. Na inaendelea kusema, mtu yeyote atakayeguza mlima huyo Sini Biblia nasoma? Sini Biblia nasoma? Mtu yeyote atakayeguza mlima huo atakufa kwa hakika. Hiyo ni Biblia. Na ndio mimi nasema hivi leo nimekuja kuhubiri. Usiguze mlima. Ukiguza Rigiji umeguza mlima. Maandamano imefanyika Kenya mzima. Ikafanyika Eldoret, ikafanyika West Pokot, ikafanyika Mombasa, ikafanyika Nairobi, ikafanyika Kiambu. Baada ya hiyo maandamano yote ya Gen Z, wakasema ati wale watu walikuwa wanaongoza Mbogo kutoka Nyeri ametoka mlima na wanne tusaidia.
pia nimekupatia ruksa na pia thina wake tu no gwiciria kwao inyuthi nĩ irahingĩtwo ira nĩ kũmaka maiguĩte ambunge ate ao amwe nĩ macaina lakini o nĩ heho ĩno nĩ mbũcũri ya nathi ruksa ya Our Excellency pamoja na Gathoni wa Mushomba tukupatie permission pia umwalike naibu wa rais naye aongee. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Karungo Wathang'wa, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ndugu wabunge tulio nao hapa, MCAs walio hapa, watu wa Komuthai Miras, watu wa Kigumo, andũ a Kiambu na arĩa othe mukite mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithe mũtikĩũĩ mũriganio rĩtha. Niĩ ndikĩrĩ senator wa mũrigainie. Niĩ njĩtagwo Kaba Methu, senator wa kaunti ya Nyandarua. Na nĩ ndacokia ngatho mũno mũno nĩ gũka gũkora andũ makenete mũno na andũ maroneka atĩ nĩ manyitĩte maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo manyitĩtwo magũtwara bũrũri witũ na mbere. Niĩ ngwenda ndĩmũhoe na gĩtĩo mũno, ndĩmũhoe rũtha mũnjĩtĩkĩrie niĩ ndikarie ũhoro wa kahũa. To kahũa karĩa njũĩ ndikonagĩra gĩkombe. Niĩ ndeto iria njũĩ nĩ cia waru na minji na mboga to nĩcio cikoragwo ciĩ gwitũ. Nĩguo kana tiguo? Rĩu ndeto cia kahũa itindĩkwo nĩ Gathoni wa Mushomba na Karungo Wathang'wa na matwarithie wega. Kana tiguo? Ahota kwaria njarie ngerie. No ndakĩigua nĩ mwĩna kahũa na nĩ mũrenda gũka market. Kĩrĩa mũretha nĩ thoko. Kahũa mwĩnako kĩrĩa mũretha nĩ thoko. Niĩ no ndĩgĩgũteithia Mheshimiwa Gathoni wa Mushomba. Kono ũnengere kahũa ndwarĩre andũ a Nyandarua. Bata ndũkanyenderie to nĩ gagũcama. Kahũa gagũcama. Gũtirĩ mũndũ endagĩrio kĩndũ gĩa gũcama. Nĩguo kana tiguo? Ngakĩrĩ twarĩre andũ a Nyandarua tona nĩ kega tũcoke tũke tũgũre. Kana tiguo? Na nĩ thengi mũno Senator Karungo Wathang'wa nĩ ũndũ wa gũtũthomera maandĩko ũrĩa marauga na nĩ wega mũno. Arĩa matoĩ Mheshimiwa Karungo Wathang'wa mbere mũno makĩria nĩ ageretie mũno na agathoma na agatwarithia wĩra to nĩ enda gũtuĩka father. Na maũndũ mothe marĩa matabatarĩkana nĩgetha atuĩke father nĩ ahingĩtie. Kuga kĩrĩra nĩ augĩte, kũheo rĩũmĩrĩria nĩ ahetwo, kũbatithio nĩ abatithĩtio, maũndũ mothe nĩ athiĩte nginya seminary, agathiĩ maina seminary na nginya hakuhĩ aingĩre kũrĩa. No andũ acio ndaigua mũrauga metagwo mekĩraga irinda makĩhĩngĩca mũndũ wa Ngai. Rĩrĩa iguire atĩ andũ acio matirikaraga nao gwake, Karungo Wathang'wa no kũrorire seminary. Rĩu gũtikĩna thĩna Karungo Wathang'wa, tondũ nĩ ndona wĩna mũtwe mwega wa raundi wega, ũngĩohwo kĩremba no ũtuĩke mũkũri na wanjĩrie kũhunjĩria andũ na nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Niĩ ngwenda kuga ciugo igĩrĩ cia naihenya mũno makĩria. Korwo nĩ gwitũ Nyandarua mũthenya ta ũmũthĩ andũ makenete mũno na manyitanĩte tũinaga twendane ai twendane ai andũ marora makoria twendanĩire ku twendane ai twendane ai andũ marora makoria twendanĩire ku nĩgetha tũthiĩ twendanĩte na tũnyitane ithuĩ ta bũrũri. Ngwenda kũmũria kĩũria andũ a Kiambu to niĩ ngiumĩte Nyandarua no nyende kũmenya kuma kũrĩ inyuĩ andũ a Kiambu. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ũmũthĩ ya William Samoei Ruto nĩ inyuĩ mwamĩthurire? Nĩ inyuĩ mwamĩikĩirie kura? William Ruto nĩ inyuĩ mwamũthurire? Nĩ mwamũikĩirie kura na mũkĩmũthura na wendo mũingĩ mũno? Harĩa mwaikagĩria William Ruto kura nĩ muonire rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ? Nĩ muonire mũndũ mwanake haha? Nĩ mwamuonire? Mũkĩmũikĩria kura? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Mũgĩthura Rigathi wa Gachagua nĩ mwamenyaga? Mwarorire na mũkĩmuona na mũkiuga nĩwe mũkwenda. Angĩkorwo nĩ inyuĩ mwathurire Rigathi wa Gachagua rĩ, andũ arĩa mangĩeheria Rigathi wa Gachagua gĩtĩ-inĩ nũ? Nĩ a mangĩeheria Rigathi wa Gachagua gĩtĩ-inĩ? Nĩ inyuĩ mwathurire Karungo Wathang'wa? Nũ ũngĩeheria Karungo Wathang'wa gĩtĩ-inĩ? Nĩ inyuĩ mwathurire Gathoni wa Mushomba? Nũ ũngĩeheria Gathoni wa Mushomba gĩtĩ-inĩ? Nĩ inyuĩ mwathurire William Ruto? Nũ ũngĩeheria William Ruto gĩtĩ-inĩ? Rĩrĩa anake maraumĩte Nairobi marauga William Ruto must go, nĩguo kana tiguo? Na inyuĩ murauga nĩ inyuĩ twathurire mũthuri ũyũ nĩ aheo kahinda gake, nĩguo kana tiguo? Nĩ inyuĩ mwathurire Rigathi wa Gachagua kana mũtiathurire Rigathi wa Gachagua?
riu ndiraiguire andu angiri macamanitie na ndamakania tondu onete ingi maumite guku kwanyu Kiambu magikenda gwika mucamanio magoka gwikira guku kwanyu magithie gucamania hakuhi na gwitu kuria Nyahururu makauga ati ni marenda gutwetha mutongoria wa kirima giki. Inyi mwina mutongoria kana mutina mutongoria? Mwina mutongoria kana mutina mutongoria? Muthuru ni aramwaririria wega kana ndamwaririria? Acio maretha mutongoria ni wao kana ni wanyu? Ni wao kana ni wanyu? Njoke ndimurie kiuria gia keri. Ithuĩ muthurite ri Kaba Methu, Karungo wa Thang'wa, Gathoni wa Mucomba na aria angiri mutuhete wira wa guthie kuhura Rigathi wa Gachagua kana kumurutira wira? Kumwitiria bara kana kuhura Rigathi wa Gachagua? Kumurehera mbeca nigetha kahua kanyu gathie wega kana kuhura Rigathi wa Gachagua? Inyo muri mubunge no mwe mutumite akagateri Rigathi wa Gachagua? Kwina mubunge mwirite athia gacaina kuigata Rigathi wa Gachagua? Mundu gucaina kuigata Rigathi wa Gachagua ena kirathimo kianyu? Ena kirathimo kianyu? Ninyu mutumite? Niwe gwituma niguo kana tiguo? Nake mundu mungimuhe wira athia akarute wira uria mutekumutumite ri. Ungitume mundu agacimbe ri ukore agitharia nyumba yaku ri, mundu ucio ngimwika atia? Mundu ucio ngimwika atia? Ati kumurithia ngui? Nie ngoda kuga atiriri, ithuĩ tukwenda kuhe atongoria arĩa mahetwo ihinda rĩrĩ gĩtĩo. Na kiugo kĩrĩa ingĩenda kuga kĩa mũico, aya maratuhatĩrĩria na maratũtindĩkĩrĩria mamenye ona Uhuru wa Kenyatta mũru mũno na mwana witũ, rĩrĩa matindĩkire na mahatĩrĩirie nĩtwamaiguĩrĩire tha, nĩguo kana tiguo? Nĩtwamaiguĩrĩire tha, nĩguo kana tiguo? Uhuru wa Kenyatta mũru mũno rĩ, nĩmwaiguire mũthenya ũmwe makiuga nĩ kũingata deputy wake? Nĩmwaiguire mũthenya ũmwe signature ikio yote nĩ cia kũingata deputy wake? Augire akorwo ti mwega tũgũikara nake arĩkia mĩaka o mũndũ athiĩ njĩra ciake, nĩguo kana tiguo? Ũyũ nĩ mahĩtia marĩkũ ekĩte inyuĩ mũiguĩte? Mwĩ mahĩtia mũrĩ mũraigua akiuga atĩ ekĩte? Arĩa maroka Inoro-inĩ mũrĩ mũraigua mũndũ akiuga mahĩtia marĩa mekĩte? Mimi nataka niwaulize wananchi wa Kiambu, nyinyi ndio mlichagua Rigathi wa Gachagua ama sio nyinyi? Nyinyi ndio mlichagua Rigathi wa Gachagua ama sio nyinyi? Wakati Rigathi atakuwa mmechokesha nyinyi, ni nyinyi mtamtoa kazi ama ni wetu wengine? Iko watu wengine mmetuma waende wakafukuza Rigathi wa Gachagua kwa kazini? Nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama sio nyinyi? Nyinyi ndio mlichagua bunge ama sio nyinyi? Kwa hivyo kila mtu apatiwe nafasi yake, aendeleze na kazi yake na tutakuwa sawa sawa. Na ile watu wanaona wanatupima, wanaona hii watu wanatupima tu, wanatuona, wanatuangalia, wanatuona, wanatuangalia hivi, wanatuona. Ingekuwa tuko kwa ile kanisa ingine yenye Karungo aliingia wakati alianguka ile. Iko mzee kanisa yetu anaimba mundu toyo uri ongi uya mwitaga kamu tokoina nyinaga nyihanyihia kanwei nukamenya nie mundu toyo uri ongi mwitaga ki ruburu ni murui ginya atumia kanitha ni mararumenya ginya akorino ni mararumenya tumaine na hinya nigetha maigue wega tumaine na hinya nigetha maigue wega aria marathaka na Gachagua maigue wega mundu toyo uri ongi tokoina nyinaga nyihanyihia kanwei nukamenya nie. Kiugo kia mwisho ni giki, DJ ni turikirie kuina riu twi maundu-ini mangi, onawe unyihanyihie kanua ni twi maundu maingi we DJ ye. Kiugo kia mwisho kiria ngoda kuga ni giki, Your Excellency the Deputy President, wiyumiririe muno ta muting'oe wa ngara wakahi na rurigi rwetagiriria mukwa, niguo kana tiguo? Na thutha wa nduma nene na andũ arĩa makwambararĩtie nĩ andũ aya na matirĩ maranogio nĩwe. Akorwo ũramenwo nĩ kũarĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere gũtwarĩrĩria. Ngai ũrĩa wagwĩkĩrire hau nowe ũgakwehereria hau angĩkorwo ihinda nĩ rĩgakinya, na nĩ arĩ na hinya nginya wa gũkwambararia ũkĩra hau wĩikarĩire agũtware hau mbere, nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? O Ngai ũrĩa wambararirie Kaba Methu kamũndũ oro ũguo andũ makiugaga kamũndũ karĩa nĩ kairũ taturũka na gĩgatua seneta-rĩ, ndari na hinya wa kwambararia nginya Rigathi wa Gachagua. Uthie na mbere kuhe William Ruto gitio no wega, we kwa matharau no wega, no turona
wanyararwo no wega no turona, waimo gibiriki no wega no turona, wagiria njohi kidiki akahingurira no wega no turona, nigetha ciana citu ikue ciana ciao cikare wega no turona, mbeca citu cia kahua wekera budget ine cia nyihanyihio no turona, barabara citu wetia ikagwikirwo mbeca no turona, na andu aguku gitaro giki gitu ni andu ega muno, kiria mekaga marakara matiaragia no gwikirira mekiragira, no he andu metagirira mundu handu hakoragwo na ngerwa, na handu hau nio marugagia mundu ngerwa, na hinda ria kinya ne mageka uguo. Ngai witu murathime muno. Ndacoka gwitu Nyandarua nigukenyia ngeithi muthi na mbere kuhoera Rigathi wa Gachagua, na muthi na mbere gutuhoera, na muthi na mbere kinya kwariria bunge aria kwanja ni nyonaga ta thina wa bururi uyu witu. Ndathima ndacuthiriria ndikaria muno oi kone ndirarugama giti guku Kiambu, ingiwa ni ndenda kurugama giti guku Kiambu to mutingikihe gia Gachagua, mutingikihe gia Kimani wa Matangi ndaigua tari mwega, mutingihe gia Karungo wa Thang'wa ndaigua ta murauga ni mwega, gia Gathoni wa Mucomba ni mukuhura, kia Wanyutu ni mukundehera thina, kiria ingirugama ni kia wa Muratha kiu ndiona ta kina thina, kiu no njika kiu no muthure, kiu no muthure, kiu manebu no muhe, no muhe njikare gia tumia, njikare gite gia tumia, ngamwaragiriria ta mutumia. Ngai amurathime muno ni ndigukenda gukiria ndeto ciakwa hau. Riu ndenda munjithikirie na gitio kinene. Ni mukwenda twamukire njamba itu, ni mwihariire twamukire njamba itu, njamba itu ya kirima giki kia Mount Kenya, muthamaki witu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wapi nduru? Asante sana. Thank you. Senator wetu Karungo wa Thang'wa, Senator Medhu, gatha itu ya nyumba itu Gathoni wa Mucomba ndagitari, aheshimiwa aria mukite MCAs, chairman na committee, andu ako Muthai, arimi a kahua, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngeithia iciarera Mwathani agocwo. Andu ako Muthai muri okuo guku niguo ko Muthai kwatha Kinyanjui wa Magugu, njamba ngumo tande wa ndui. Asante sana, nimefurahi sana kufika hapa. Wacha niseme Kiswahili chache alafu tuongee mambo ya nyumbani. Kati huo ya kwanza, tumefika hapa kwa mambo ya kahawa, na mimi nimefurahi sana kwa sababu tulipopata nafasi ya uongozi, rais aliniuliza niongoze mabadiliko katika subsekta ya kahawa, majani chai na maziwa. Na mimi mwenyewe nilisomeshwa na pesa ya kahawa. Babagu marehemu Mzee Nahashon Gachagua Rediani alikuwa mkulima wa kahawa, na siku tulisoma kahawa ilikuwa na pesa. Hapo nyumae mambo ikaharibika, tukapeana ile inaitwa soko huru, ile privatization, ukulima wa kahawa ukaisha. Ndio tulikuwa tunauza kahawa 250,000 metric tons per year, na kahawa ndio ilikuwa nambari moja katika earning ya foreign currency, pesa ya dola. Imeteremuka kutoka 250,000 tons mpaka 41,000, kwa sababu wakulima walipokosa pesa wakawachana naye, na inakuwaga namna hiyo kwa sababu kuendelea kulima na hakuna kitu napata. Mimi nilipoingia kwa hii kazi nikasaidiwa na wajumbe, nikafanya mkutano kubwa sana Meru ya Coffee Stakeholders Conference ya siku 3, na hao waheshimiwa walikuweko, wakulima walikuweko. Tukazungumza ni nini tutafanya ndio turudishe kahawa pahali ilikuwa. Tukaona tunatakiwa tufanye mabadiliko mengi sana. Tukatengeneza sheria ya bunge, Coffee Bill 2023 na Cooperative Bill 2023, kwa sababu tulipata uongozi wa vyama vya ushirika uko na matatizo. Na ndio hizo mijadala tumemaliza, siko kwa bunge.
na tunauliza wabunge wetu, tafadhali muharakishe. Katika hiyo Coffee Bill 2023 ni kurudisha Coffee Board of Kenya na Coffee Research Institute ile ilikuwa hapa Ruiru, ndio tuweze kupata ile variety ambayo inaweza kukabiliana na magonjwa na inatoa mazao zaidi. Lakini mimi sana nataka nimshukuru huyu Gathoni wa Muchomba. Ile maneno tulikubaliana tuweke kwa sheria, yeye hakungojea sheria. Alikuja hapa akaanza kupanga vile tulisikizana. Huyo wa Muchomba maundu maria mothe twaiguithanirie kamuira watho gikahituka akiuga maundu macio oke githunguria mbere, na leo ndio nimekuja kuona, na niko na heshima kubwa sana na huyu mheshimiwa wenu na hao wakulima, ya kwamba Gathiroini factory pahali nimekuwa walikuwa wanalipwa 11 shillings, imepanda mpaka shilingi 87. Na murimi no uria, tiri no uria, muti wa kahua githei ile muti ona heke ndukirari ya kingi riera kiria kiracenjirie tu no urugamiriri mwega wina wigariki na wa Muchomba we wi ngatha ya ruriri. Na ngwire mwana witu ura wikite we no wage kumenya kuriukia kahua githunguri andu ayo no ngia kumekira undu ungi magutura makuririkana gora maririkana gatha magu katiguo shiringi kuma 11 nginya 87 ni kuorania atiriri hau gatagati-ini harari karia nime katiguo tondu maundu maria mangi mothe no uria marari. Koguo ri society no ya Komuthai ni ndathiururuka ndona nginya mwena labu, ni ndathie ndona mwena Githii, na mbeca cianyu ni iroka wega. Na wa Muchomba mimi nakubaliana na wewe, hii maneno ya kuleta vijana wetu kwa usimamizi wa kahawa, hawa vijana ya 30 years hapo katikati wakae na wazee wakuwe hapo wachache, ndio wakiona mambo yanaharibika wanarudisha nini, lakini vijana wakuwe kwa sababu hao ni digital, wanajua mambo mingi. Nimeenda hapo Gathiroini, kahawa inapimwa na digital scale, ikaigerero haria ikayandika ugatinirio karatathi gakuwekira muhuko, hindi yegi okaga kilo igakinywa uguo karigwo wekago, iri yegi koho kilo ikoho na rugucio nigetha ndikae gwika atia. No riu ndakora kidigito kiega muno, mwana kio mwigagira aige hau gathoma haria mugwanja erwo umeria na gaku ungieka na boni 19 athimirwo tukionaga twacirora agikua ukona biu na 19 ndo na biu ukimenya twagikua kahua ona muthuri uria arathuo kamenya ni 19. I want to say mimi nimefurahi sana, na wale walikuwa wanasema ati deputy president hajafanya kazi ya kahawa. Sasa kama imetoka shilingi 11 imefika 87, amefanya hajafanya? Sasa wengine wanaongea mambo ya kahawa na hawajui hata kahawa inalimwa wapi. Matio kahawa kalima watea, matio kendagio ku, matio grade cia kahawa ni iriku. Nie ndoka kuga ni ndakena tondu mugikuya ugaga wa maithoti wake na ni ndeonera ati wira uria twanjiriirie ni urajia guciara matunda, na turenda twarikanira na chairman haha matindike riu kuma 87 nginya 110, na chairman mutigakome mutindike nginya ikinye 150. Tuge andu aya mana thinika miaka miingi ona o nimekire kindu muhuko gutire wanda na wake kainyu mugikira kindu muhuko no mwithwe Kwa hivyo mimi nataka niseme uhoro wa kahua ni tuthiete wega. I ask our members of parliament to fast track a passing of the Coffee Bill 2023, the Cooperative Bill 2023 into law. President aweke kidole ndio tusukume, kwa sababu tukiweka sheria hata kama wengine hawataki lazima ifanyike, lakini wa Muchomba at least hata kugojea sheria. Kaini mwathurire mwana mwegai
wa gwituma uyu mwana no wa goro giki ni kindu kiega kia goro nimukumenyerera kindu kiega ni kindu kia goro nikimenyererwo muno mukamuhoyagira Ngai mukamutirira mahoya agithie na agicoka na kana hingo na meciria make maikare mega na ngoro yo ya kwenda andu wa mucomba uture na ngoro yo na Ngai witu ni ari ikara agikurathimaga tijana miaka yaku ithia thiete ona ni agia kurathima na kana kangi no mwenda rathimo na kana kangi arathimo na kana kangi wa mucomba ni ukuhota niä njuge atä rä rä ngirikia tondå nä ndakena må no njuge atä rä rä young people vijana wetu wale umesoma tafadhali kujeni kwa ukulima msituachie wazee peke yake kujeni mtusaidie nyinyi ni watoto wetu hiyo ujuzi mko nayo wacha ifaidishe hao wazazi wenu mkuje kwa chai msimame viti mkuje kwa kahawa msimame viti we need that knowledge that you have hao wazazi walielimisha sisi nyinyi washa hiyo elimu mlipata ikue baraka kwa wazazi wenu and what I have seen the young people here wako Muthai is a clear testimony ya kwamba hao watoto wetu watakuwa baraka kwa maisha yetu mambo umeomba tujaribu mambo ya madeni tumetoa pesa 7 billion ya kulipa madeni ya kahawa mimi nitafuatilia ndio Muthai ikuwe hapo mbele lakini tukimaliza kulipa hiyo deni chairman msichukue deni nyingine tafadhali si ndio muachane mambo ya madeni kwa sababu tuko na cherry fund pale ya 3% tuchukue pesa hapo na kama lazima mchukue deni muite hii watu kwa general meeting kama hii na muwakubalie waulize maswali na waongee lakini msichukue madeni bila members kujua na kukubali kwa hivyo hiyo nitafuatilia mambo ya fertilizer tuko na fertilizer ya 2500 ilikuwa mpango mnachukua kila mtu kwa depot lakini nitapanga watu wa society ya kahawa hiyo fertilizer ya kahawa ya 2500 iletwe hapa kwa society sio tumekubaliana mambo ingine umeomba chairman wa Muchomba atalete nyinyi tuone vile serikali inaweza saidia kwa hii miradi yenu mimi sitaki kupromise kitu si jaketi chini kuangalia si ndio kama murenda ndimwirira itarorete uria ndauga ni gwikari uria tayari ndinaguo fertilizer ni njega mari mathire ni tuhitukitie no maundu maya mangi woria muke tuikare thi nigetha turore maria tukuhota tumwire maya ni tukuhota maya tutikuhota nie ndirahurure kwaria ndeto cia ma kama mutio nigo ndirahuru na nie ndikahenia andu aitu ndikamahenia tondu riri ni tuli a Kristiano tire ndi ungithie kanitha-ini Sunday wa mukire coke mande ni wandu urahenia ni wero cio ndikuruta cio ni ndire hau na iyo tulaikaraga tukiaragia ndeto cia ma tondu ndeto cia ma nicio ituraga na nicio Ngai endaga hao MCAs wetu wa Kiambu na watolea kofia marutite ira mwega muno aya ma MCA aya Kiambu mukamateithia niega ni marekete wiro rutike makahe mweshimwa gitio makahe governor gitio na makareka wiro rutike na manyitane na governor o kuruta wira na mundu wothe uraruta wira hatire bata kumutigithia hatire bata kuhoria ngari iraruruma uthie kuhoya ngari igirirwo mahiga ndire injini ndire maguru waje kumekanika na hahe na ngari iraruru no kuingira na gwikana ma MCA maya ni ngwenda mukamateithia na MC wa guku ndakigua we nduri mundu riu webange nie gutiro ndinge guteithia to ndingihota gucaria mutumia no ungiona unjite uhiki ningakuhe macini cia gukua muhiki na ndugaikare muno rora ngoguo weka wihurie uinoke nako yona ko gakione gwa kuriaga arikiriaga ari wiki we msie na we na mushara ari tuire tu na tu ukura ni tuingire nduiguire kamwe go kahurie goke mucie
nigetha ona atimia moka gukuona na thuri makigia mundu wa kumarugira ki katiguo mukwenda ĩni na mutongoria ni endaga we akabanga maundu make no mwanake ũyũ ni mwega no ndugakĩhanyũkĩre ndukae kũrehe mũhiki wa mĩko koguo urorega urore no andu ni ega niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũtirĩ mũtoĩ nĩ mũtirona irio mũthoma ro marĩ marĩ no twĩre andũ arĩa maratũbangĩra mũkungirĩ akorire ũ ithe mũtirĩ okuo gwĩ kũndũ mũthiĩte ithe inyuĩ mwatũheire kura nĩ mũnogete nĩ niĩ acio marauga nĩ manogete nĩ ithuĩ nĩ yaũ tondũ rĩu niĩ ũrĩa njũĩ atĩrĩrĩ niĩ na president tuokire ngĩũka ngĩmũthaitha ngĩmwĩra mũmũthure ndiamũthaithire ngĩmwĩra tũmũhe kahinda rĩu nĩ twathurirwo hamwe nake angĩ mwamũthurire nginya nĩ ũndũ wakwa nĩma mwanyona hau mũkĩigua mũiganĩire thĩ tiguo nĩ tũrekwo tũrĩkie mĩaka igana tondũ rĩo mwekire arĩa mwatũheire thĩ tiguo no tũtingĩtigithio nĩ mũndũ wĩra gatagatĩ andũ arĩa mangĩtũtigithia wĩra gatagatĩ nĩ arĩkũ kwĩ handũ monete mahĩtia inyuĩ na ningĩ angĩkorwo kwĩ mahĩtia rĩ mũndũ toke akĩmwĩre oke andũ akwa mathai nĩ ndoka mũndũ ũyũ mwanengerire wĩtagwo Gachagua ti mũndũ mwega ekĩte oke athitange kũrĩ inyuĩ mũthikĩrĩrie muge haya nĩ twetĩkania nawe kana tũtinetĩkania na kĩ no mũndũ nĩ arute wĩra wake ambunge nĩ mahĩtũkie sheria ya kahũa na ya macani na ithuĩ mareke tũrute ũrĩa tũreka atĩa katiguo andũ aitũ ndĩmere mamenyerere mũno tondũ andũ a nyũmba ĩno itũ nĩ andũ ogĩ mũno mogĩte gũkĩra kanyoi wona makirĩte ũguo geciria gũtirĩ ũndũ moĩ irimũ nĩ ciathirire na gũkũ gĩtaro gitũ gĩa gatagatĩ gũtirĩ tũrakĩrimwo na kĩmwe ona kĩrĩa kĩraita mata kũrĩ ũndũ kĩũĩ nĩ ũhoro wa ma kũrĩ ũndũ kĩ andũ no gũkira makirĩte meroreire na andũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere andũ aitũ nĩ makwĩihũrĩria na nĩ magũtua matua mao na andũ cia kĩu na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru wega ũrĩhwo na kĩ ithuĩ nĩguo tũĩ ta nyũmba ĩno itũ ithuĩ tũĩ wega ũrĩhagwo na wega ti twarĩha wega na ũru na ithuĩ arĩa mathiaga gwa Catholic nĩ tũinaga kawega kĩ kamwe ũguo niĩ njuge nĩ tũhorere gũtirĩ thĩna reke twĩrorere ona wainaga ndĩkaga atĩa reke twĩrorere ũrĩa kũrathiĩ reke twĩrorere no inyuĩ mũthiĩ mũgĩtua matua manyu o mũgĩkiraga ũkerorera ũgatua ũgekirĩra ũkerorera ũgatua ũgekirĩra njokerie senator ũyũ gwĩtwo Karũngo wa Thang'wa ngatho nĩ kũrũgama na ithuĩ na kũrũgama na rũrĩrĩ Karũngo nĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ nĩ amenyererwo nĩ anyitĩrĩrwo ndarora mbere rũciũ rwake ndĩrona rwĩrĩ wega tondũ ũyũ ndangĩhang'ĩra nda yake korwo nĩ nda yake arenda kũhang'ĩra ndangĩrĩha indo nĩ nyingĩ mũno nĩ hĩndĩ kahũa kĩaruĩte nĩ hĩndĩ kahũa gĩakĩrĩ atĩa no twĩna itungati cigana ũna cia bũrũri itangĩendia rũrĩrĩ na Karũngo wa Thang'wa nĩ ũmwe na of course wa Mũcomba na MCA aitũ nĩ ega ũguo nĩ andũ akwa mũthainĩ ndakena mũno Magũgũ arĩ mũrata wakwa na rĩrĩa ndĩrarĩ kĩrĩrĩmbĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte nĩ mwaiguire ngiuga mũtumia wake nĩ arenda gũtunywo indo ciake nĩ mũtaiguire ngiuga na maũndũ macio nĩ marandehera mbara tondũ nani nĩ ndĩrarega andũ mahinyĩrĩrio na andũ gũtunywo indo ciao mũgũnda wa Magũgũ ũrĩ harĩa Kiambu Road andũ arĩa mathiaga kũmũcerera gũtirĩ mũndũ ũtoĩ manũ wa Magũgũ kwĩ mũndũ ũtoĩ arĩa mũrĩ agatene mwathiaga kuona Magũgũ ithe mũtiũĩ mũciĩ ũcio wake mũtumia wake niĩ ndamũkoraga hau na Magũgũ ndĩndiũ Kĩamba ndathiaga kuona Magũgũ ngamũkora hau na mũtumia wake tũkanyua cai ndĩ na ũira atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa Magũgũ Magũgũ nĩ ehurũkĩire ũcio nĩ mũtumia wa ndigũ ũrenda gũtunywo mũgũnda wake rĩu rĩ twaria maũndũ macio tũkerwo nĩ gũkabira rĩu rĩ gũtetera mũndũ wanyu rĩ he mahĩtia mũndũ ekĩte na ningĩ kũruta ũira ũrĩa ũĩ rĩ nĩ he mahĩtia ũguo njuge atĩrĩrĩ wa Mũcomba ruta makinya ma Magũgũ Magũgũ athurirwo gũkũ 1969 na aririkana gũkinya ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ma wa Mũcomba kinyĩra hau mwana witũ kinyĩra hau rutĩra andũ aya wĩra ũmaririkanage
Karungo wa Thang'wa kwanyu no haha rutira andu aya wira rugama na kihoto kia andu aya itu ni ega na matiganagirwo ni wega na andu aya itu ni andu a kihoto aikorwo ni uramarutira wira kwagirire onao ni mari wikaga wega uria kwagirire na waruta wira kahinda ga kuheo mushara gakinya andu amatigi kuima mushara waku no angikorwo gutiri wira urutite gutiri mushara ungiona tiguo kaito ina karwimbo kamwe turiki nä mwä karageta Jesu nyendete nä må koä rå gamai Jesu we unyendete nä ngå rä ra harä we rä rä a mbara inene nowe Nigä u gä tikwenda thogithi nä mwakena nä må kå ngeithaniria må geithia arä a må tigire mä ciä må mere nä tå mendete na tå maririkanaga na andå aitå mwathiä må thiä na wega Ngai witå amå rathime amwä ke wega amwararamä rie mä haka amå gitä re kuma kwä ndwari asanteni sana thank you